Ndirehoka no urathie na mbere wega ngatho cia mwanya ni undu wa gucoka maugaruruku ni maragikorirwo magikwo Inooro TV na ndeto iragikorwo igicokia andu na thutha wa uria andu magikorirwo makiona Ken wa kuraya agiikio nja na niho ndeto iragikorirwo ikiario cikigie maria maragikorirwo makihanika kuria Inooro TV na maragituma Ken wa kuraya age gukorwo agicokio mitambo-ini akiaria na hau thutha-ini Ken wa kuraya ni agikorirwo akiuga ati kuri na mundu wari na tumadaraka fulani na niwe wagitumire akorwo agifutwo wira na muthenya wa ira mogaruruku maya makionekanaga thiini wa TV wa Inooro ni kuri na aria maragikorirwo magitunyo tumadaraka twao kona marari na tumadaraka tuingi na angi maragikorwo makiriplace na makirutwo desk-ini ya guthoma mohoro no na kuri na aria marakionekanire kuongererwo hinya wao na angi aria makidimotitwo maronekana gukorwo magicokio screen-ini. Ndeto ciegie Ken wa kuraya ni iragikorirwo igicoka tunua-ini twa andu thutha wa fans kuona mogaruruku maria magikorwo magikwo ni Inooro. Ken wa kuraya gutuikaga ni gufutithio afutithirio wira nake Njambi wa Njau uria waikaga mohoro besides Ken wa kuraya ndatunyirwo wira wake no ni agikorirwo akidimotwo na agikorwo agitunyo wira uyu wa guthoma mohoro na agikorwo agikio kiharo ethe mohoro no thutha wa mogaruruku maya meru gugikorwo magikwo ni turonire Njambi wa Njau akiongererwo tumadaraka fulani kana aragikorwo agicokio desk ino ya guthoma mohoro na ni aragikorirwo akionania gikeno giake kuri arakorirwo akirekereria ndumiriri ino ya mwanya muno nenda-ini ciake cia ukinyaniria akionania ati nima kuri na tumaundu twagikoretwo tugithie na mbere na hau thutha na twagikorirwo tugicungiriria Ken wa kuraya aingatwo wira wake na akiagikorwo akiingatwo o haha magithoma mohoro na akorwo agikio na kuu thutha kuria maita kwa maita tutikimuiguaga no rimwe ni tumuiguaga agika reports cia mohoro. Mundu ungi wonekana ku affectwo ni changes cia Inooro ni mundu tuwi muno na show yake ri ngumo ya irio to githeri uria wonekana kwegutio metha-ini ya mohoro na tuona new faces thiini wa metha ino ya mohoro ikuwa wa Bochi hamwe na Kate Muthoni na andu ta Michael Njenga kama wa Kang'ethe magikorwo makihaicio ngathi kuria magikorwo makiheo 7 PM na 9 PM news andu kuma ceceni ta cia Kameme kuria wa Kigosho ni makorwo makijoin the new team the new lineup guku Inooro TV na niho ciuria ciagikorwo ikiurio niki giagikorirwo gikihanika giki nginya riria mogaruruku magikorwo magikwo na andu mamatho kuma maceceni mangi. Ken wa kuraya ti umwe wa aria magikorwo makimathwo no kuona we ni akiugire kuri na mundu wake muthiireire koru na agituma aikio nja ringi nikio atanagicokerio guoko. Macambiki magikenio ni kuona ati Njambi wa Njau ni agikorwo agicokio thiini wa news desk na agicokio handu haria akiendetwo muno haha ha guthoma mohoro no na kuri o uguo ni agitunyo mohoro ma weekday na ikio kuria weekend kuria ari kurehagira mohoro ma juma no na kuri o uguo macambiki ake ni magikorwo magikena muno ni undu wa kuona ati ni akorwo agicokio mitambo-ini ni mogaruruku maria maragikorirwo magitabanio kuria kwa Inooro TV. Tigutenderithia ici makiria ngucikinyia hau ndukariganirwo ni gusubscribe na gutanonio notification niguo hingo ciothe ukakiamukira maria mareyumiria kana turamatha guku nenda-ini. Tucemanie na wa next one.